President William Ruto muthenya wa umuthi ni akwambiriria kana ni akuruguria kigina giki kuria ahuri biashara marikoragwo makiamukira ngombo. Kurarikana kigina giki ni giguteithiriria biashara nyingi muno kwambiriria orodumwe na gukorwo igitherema. No kuragitikana kana kurarikana ati ti undu muhuthu uhoro wigie kigina giki gia Husler Fund cikaratathi-ini ga gatandatu orodumwe na karatathi ka mugwanja. Kuria kwa besha meregereirwo kuiga kando kana kuiga keheri-ini ciringi bilioni 50 na ni megucoka mongerere tubesha tunini kuria turerekana ni igukorwo ikihitukio ni mbunge na nigetha witikirio gukorwo wina roni ruru kana ngombo ino no nginya ukorwo kinyitie miaka 18 na wi Mukenya ukoragwo na kibande. Orocio ngini ati mafegi na kundu kuria kungi andu mathiaga kwamukira ngombo ni kumegukorwo magiteithiriria ahuri biashara othe na hau kiande kauga ati andu aria megukorwo makihuthira mbeca ici uria gutagiriire ni mekuruta fine ya shiringi milioni 10 kana mathie njera miaka 5. Interest ni 8.4% na ungikirega ri kuriha ri ni ukariha 9.4%. Ndakura ene migunda aria mererekana mena title ni makoretwo makiurwo ni migunda yao kana mbeca iria ciao maigithirie wa mathikuota gukoragwo maguthukite magoti-ini na makinya kuo magoti makametikiria gukorwo magithio na mbere na guikara ni tondu kuringana na watho mundu agikarite handu miaka miingire githe hatire hake. Ici cie page 14 orodumwe na page 15 page 3 ri